Yes. Kũringana na ũmwe wa maabitha anene a ngwatanĩro ya NASA Oduor Ong'wen, gũthondekwo kwa mbunge cia mũingĩ nokuo gũkũrehe ũgarũrũku ũrĩa NASA ĩrenda bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria rĩu kaunti 14 nĩ ihĩtũkĩtie gũthondekwo kwa mbunge icio, arĩ cio Mombatha, Machakos, Busia, Siaya, Kakamega, Bungoma, Vihiga, Kisumu, Homa Bay, Migori, Makueni, Kitui, Kilifi na Kwale. Akĩaria ciĩgiĩ mũbango wa kwĩhĩtithia Raila Odinga, Ong'wen nĩoigire mĩbango no ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩaregire kumbũra kũrĩa igongona rĩu rĩgekĩrwo. Tutakuwa na kipindi cha kuidhinisha uongozi, na kuidhinisha uongozi huwa na rituals mbalimbali. Kuapisha inakuwa mojawapo ya hizo vitendo vya kuidhinisha. Ihinda-inĩ rĩu mabarũthi a mabũrũri ma nanja matongoretio nĩ barũthi wa Amerika Robert Godek nĩ mathiĩte na mbere kũũria mũtongoria wa NASA arũmĩrĩre gatiba na ateanĩrie mũbango wa kwĩhĩtithio. Ũmũthĩ Raila nĩ acemanirie na mabarũthi maigana ona matongoretio nĩ barũthi Godek ũrĩa ũtĩtĩrithirie bata wa kũrũmĩrĩra gatiba. Godek oigĩte, ndĩratĩtĩrithia bata wa atongoria kũrũmĩrĩra watho na akenya kwaranĩria gwaka bũrũri wĩna mũthingi mũrũmu. For us who have lived with your mothers up to this end. Mĩario ya Godek nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya aruti wĩra KOTU Francis Atwoli. We are appealing to Honorable Raila Amolo Odinga. If he hears me from where he is, I'm appealing to him as a Kenyan labor leader now, not as my brother-in-law, to think twice and make sure that he puts his intended swearing on 12th of December during Jamhuri Day out of his calendar in this year. Muthe wa kerĩ ũrĩa Raila oigĩte nĩ akehĩtithio nĩguo akenya magakorwo magĩkũngũĩra Jamhuri Day mĩaka 54 kuma Kenya yaiyũkia wĩyathi kuma kũrĩ Nyakerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.